Mutumia wa miaka 32 kuma itura ria Ngũriva Thika ya Mũhuro atigĩtwo atekuona thutha wa gũitĩrĩrio acid ũthiũ nĩ mutumia mũrata wake ũrĩa wamwĩkũire atĩ arĩ na thiritũ ya kĩwendo na mũthuriwe. Alice Njeri atarĩirie ũrĩa etirwo igongona rĩa gũcũgia mwana nĩ mũratawe ũyũ akugĩtie wenji na ũkuri na akĩmwĩra ndakanatĩre, na rĩrĩa arĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩ akĩhũrwo na acid ũthiũ nĩ mũratawe ĩrĩa ekĩrĩte kababa-inĩ ka yogurt. Twathi cai tũgĩikara thĩ tũkĩaragagia na cousin yakwa hau akĩnjĩra ndĩmũhe namba ya brother yakwa. Ngĩthiĩ kũmũrutĩra namba nyinamĩrĩire ngĩona mutumia waku mwene kũu mũciĩ ũcio agĩũka mbere itũ akĩgeithia cousin yakwa. Niĩ ngĩinamũka kũrora nĩkĩ na nĩkĩ aragĩka mbere yakwa tondũ mũneke ndakũmenya kĩrĩa gĩkĩrĩ mbere yake. Ngĩinamũra ũthiũ nĩguo ndonire agũthira na ndidi yarĩ acid no nĩ ndagĩciragia nĩ maĩ akĩnjikĩria hau na hau kisha agĩcoka akĩnyita njuĩrĩ ndikana kĩendaga tũrwe. Atumia marĩ hau makĩmwĩra ndekie niĩ andekia ngĩkĩra Jesse ĩnjitĩrĩrie maĩ, anake marĩ hau ngĩmera manjitĩrĩrie maĩ magĩũka na maĩ na mũtũngi makĩnjitĩrĩria maĩ ũthiũ na maitho. Igongona rĩa gũcũgia mwana rĩgĩtharara gũkũ arĩa mekinyĩtie makĩgeria gũthaitĩra Njeri na kũmũkinyia thibitarĩ kũrĩa atuĩkire nĩ orĩte maitho. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩekĩkire mweri-inĩ wa Kanyua Hũngũ mwaka mũthiru gĩtigĩte Njeri atarĩ na ũhoti wa kũrera ciana ciake cia mĩaka 7 na mĩaka 4 na oho agĩteo nĩ mũthuriwe na agĩthiĩ gũikaraga na tatawe. Tũtiarĩ ũthũ na mũtumia ũcio na thimũ nĩ ahũragĩra na tũkaranĩria, tũtiarĩ ũthũ no ngĩthikĩrĩria karũgano karĩa thikagĩrĩria aigaga nĩ erirwo twarĩ ndũgũ na mũthuri wake. Karũgano kau nĩguo ndathikĩrĩirie ngĩigua no niĩ gũtirĩ handũ tũkorwo tũkuruhanĩte na mũrũme nĩ my friend. Tatawe Nancy Wangari agĩtarĩria ũrĩa endirie mahiũ make mothe nĩguo Njeri arigitwo no ndaigana kuona na rĩu no athondekeirwo bũrũri wa India na ciringi mirioni 1.3 nĩguo acoke kuona. Tarĩu arendwo mbeca nĩ arendwo mirioni 1 na ngiri 370 nĩgetha athiĩ India nĩgetha ĩkĩrwo kanyamũ kau gekĩragwo maitho ga kũhota kuona. Na kerĩ ona no tũhoyo na akorwo no ũhoro wa wakiri nĩgetha gĩhoto kĩa mwana ũgĩthingatwo. Njeri agathaitha andũ a wendi mwega kũmũhothera na arĩa acoke kuona nĩguo ahote kũrera ciana ciake. Akiuga we ndarĩ na thiritũ ya wendo na mũthuri wa mũratawe amu nĩ arĩ na mũthuri wake we mwene. Gũkũ akĩũria atumia makambaga gwĩka ũthuthuria mbere ya kũgera ngero arĩa marecirĩria no makorwo mombĩtwo nĩ athuri ao kuona mũratawe nĩ acokire gũikio ngono no cira wake ndũrĩ ũratuo. Nagia hau nginyĩte na maitho mau matirona kĩndũ na nguo no hũrĩirwo kĩoro no ndwarirwo maĩ gũtwarĩrwo bafu gũtirĩ ũndũ hotaga kwĩkĩra ona ũrĩkũ tondũ rĩu no njĩkĩirwo kuma hĩndĩ ĩyo maitho mahanire ũguo. Ũteithio o wothe no ũtũmwo kũrĩ namba ya thimũ 0768 7 9 wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumi ndigi magũrũ ngĩrung'a cia Thika ya Mũhuro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.